Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mama Twins kana Ruth wa Mamu nĩ atigĩte andũ na kĩmako thikũ nini thutha wake gũkorwo agĩikanĩria ciugo na mũtumia wa Mbũri wa ũrĩa warĩ mũthuri wake Biti wa Maitha. Kĩrĩa gĩtigĩte andũ na kĩmako nĩ ciĩko cia Ruth wa Mamu, kuona thutha wa ndũgamano ĩyo wa Mamu nĩ aigĩte kĩremba gĩake o rĩngĩ thĩ na akanjia gwĩka tũmaũndũ ekaga na hau kabere rĩrĩa agĩtiganire na mũthuri wake ihinda rĩu Martin wa Janet kugerera mũtambo wake wa TikTok, kũrĩa hĩndĩ ĩyo akoretwo agĩtarĩria atĩ ekaga tu videos twa behavior ĩyo nĩ ũndũ wa kĩrĩa agĩkorirwo akiuga nĩ depression ageragia kũiga thĩ. Thengia wa some fans gũkorwo makĩmũrĩka Ruth wa Mamu nĩ ũndũ wa gwĩkĩra video ta ici nenda-inĩ ciake, na nene ya fans na followers a Ruth wa Mamu nĩ makenio nĩ video ciake iria agĩkorwo akĩrekereria thutha wa video ĩno, kũrĩa aronania kĩrĩa tũmaica twega kũrĩa gĩcũa-inĩ aigĩte kĩremba gĩake thĩ. Rachel akĩra Ruth wa Mamu atĩ nĩ agĩrĩire gũikaikaraga atarĩ kĩremba tondũ nĩ akĩhana wega mũno. Christine onake akĩnyita Rachel guoko akiuga atĩ nĩma Ruth wa Mamu nĩ ahana wega na akorwo akĩmwĩra atĩ ndagĩrĩire gũkorwo agĩcokia kĩremba kĩu gĩake mũtwe. Ruth wa Mamu maita kwa maita, na no tũcoke makinya thutha ta rĩrĩa agĩkorirwo agĩtigana na Martin wa Janet nĩ agĩkorirwo akĩhĩtũkĩra ihinda iritũ mũno, na akauga atĩ ihinda rĩu iritũ nĩ rĩatũmĩte akorwo akĩiga kĩremba thĩ, na nĩ ndeto agĩkorwo agĩcokera o rĩrĩa agĩkorwo agĩikia tu video gũkũ YouTube akĩonania atarĩ na kĩremba na akĩinia mwĩrĩ wake na nyunjure ciake arĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, na macambĩki ake makĩria ahiki nĩ makorwo magĩkenio nĩ ũthaka wa Ruth wa Mamu, makĩmwĩra atĩ ndagakorwo akĩenyenyio nũ kana ũ na akorwo akĩnyitĩrĩra o hau arĩ, kuona Ruth wa Mamu nĩ arakoretwo akĩingĩra mũtambo wake wa Facebook thukũ nini hĩtũku, kũrĩa arakoretwo akĩerethera maũritũ aratwarithio nĩ mũndũ ũrĩa atanagĩkorwo akĩgweta rĩtwa rĩake, no macambĩki a Ruth wa Mamu nĩ meyũmĩtie na kũmũnyitĩrĩra. Tũgũkinyia ndeto icio hau. Thank you so much for your feedback. Tucemanie in our next video.